Gũgĩkinya thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũthenya wa Jumamothi, maabitha a borithi mararĩ cemba barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi nĩguo kũng'ethanĩra na agarari a watho wa kafiũ. Barabara-inĩ nene ya Theka, barabara ya Waiyakiwe, gatagatĩ ka ingĩ, kũrarĩ na mũtindĩkano mũnene wa ngari. Borithi makiuga o no wĩra wao mararuta wa gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Ni masaa ya kafiũ, si mnajua? Kuanzia saa mbili. Sasa watu wazikae tufua. Ni kama hawajui kwamba kuna maneno ya kafiu. Watu wawe nyumbani by saa mbili, kwisha. Nifirigisheni ira hofanirie ginyagia ria manena rutharwa gukorwoja thutha wa thaa igere cia utuko andu magiikara farafara ginyagia thutha wa thaa ithano cia utuko. There's no justification why such a busy highway should be closed despite the fact that there are some exempted service providers essential. Here, you know, it should be noted there are also people, the ambulances, there are also other officers, medics. Wale wako na pass tunawaruhusu, wale wana kuna essential service wanarupita. Lakini mtu ametoka kwa ulevi. Ametoka kwa ulevi. Eh? Magari kama haya ni ya ulevi haya. Sasa magari kama ya ulevi satana natoka wapi? Ni mihango forithi meranaire no meguthie na mbere nayo makirira aria mari na kamenyeri gako ira maundu meharirie kung'ethanira na guoko kwa watho. Kesho tuko hapa hapa. Na kesho tutalala hapa na wao wote mpaka asubuhi. Kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti cia Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru kafiu igathikitwo thaa igĩrĩ nginyagia thaa ikũmi cia rũcinĩ gũkũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri ĩkĩambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.